Gũkũ nĩ itũra rĩa Molo mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari makoretwo matarĩ na maĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 kuma mĩkora yarenga mũberethi ũrĩa marehagĩra maĩ. Aikari aya maugĩte nĩ makoretwo makĩgeria gũkinyĩra kambuni ya Thiwasco ĩrĩa maheaga maĩ no matikoretwo makĩona umithio, na rĩu matigĩtwo makĩgũra maĩ ma marima kuma kũrĩ andũ kĩũmbe marĩa mendagĩrio kuma ciringi 20 nginyagia 50. Mũstĩri ũngĩona wĩna kombori ona ũrĩa ũngĩ enamo tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa kũmahandũ maikare gwaku tondũ matirĩ maĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ arakinya mbia cia kũgũra maĩ ta mau, rĩu tũrehoya he Thiwasco magerie gũtũteithĩrĩria mũno matware mwena wa maĩ. Ona thukuru na mathibitarĩ matitigĩtwo na thutha thĩna-inĩ ũyũ wa maĩ, kuona nao makoretwo makĩgũra maĩ, rĩu makiuga marĩ ũgwati-inĩ kuona maĩ maya ti matherie na ndawa. Bernard Chege nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Oasis Mission. Tani ngũraga maĩ mathibitarĩ ũtũũra mũthibitarĩ nĩ rabatara maĩ maingĩ ma ciringi 400 o mũthenya 400. Ona thengia wa aikari aya gũkorwo matarĩ maĩ no makoretwo magĩtũmĩrwo bill cia maĩ. Mweri ũcio ũrathire ndarĩhire bill ya 13,335 na ndathiĩ kũrĩha ngĩrwo nginya nĩ ndatigia na ndageririe kũria thirĩ ũcio ndararĩhio nĩ wake na nginya maĩ ndionaga. Tuthiaga on and off nigetha tũhingũrĩrwo maĩ, na tũngĩaga gũthiĩ ona no tũnene wiki ona tũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa tũrĩthiĩ gũ complain about maĩ. Nake Julius Macharia ũrĩa nĩ MCA wa mwena ũyũ augĩte ona wongerereku wa andũ nĩ ũtũmĩte maĩ kwaga kũigana andũ rĩrĩa moka, no akauga thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. Mwena ũrĩa wa Moro maracabwo nĩ Thiwasco na mĩberethi 3, no thĩna wĩ harĩa ũrĩ nĩ atĩ mĩberethi ĩrĩa yokĩte ya wĩteithie nigetha yohote kũhe maĩ yarĩ mĩberethi ya gũserve less not more than 50,000 population, no that is more than 100,000. Wendi wa aikari aya nĩ makorwo na maĩ manyũmba-inĩ mao nĩguo makarĩhagĩra maĩ marĩa mahũthĩrĩte, na oho kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ matatheretio. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.